Ngathĩti na Business Daily rugano ruhetwo ritu ni undu wa andu aria maigite kuregwa treasury bond local investors andu aria maigithitie guku bururi-ini ni mekuigunika na makiria ma ciringi bilioni 851 ici ci haha thiini wa karatathi gaka ka mbere igatamburukio karatathi-ini ga keri no he rugano ndona rwi karatathi-ini ga gatano niruo gwenda tukorwo tukirongoreria uhoro wigie andu aria marikitie guthii retire hena kibaba kiha kiandikitwo pension gacoka gaikio maciringi maria muthi matari kindu maguraga andu aria marikirie kuhuruka wira wa thirikari na kana guthii retire ni andu makoretwo mari na ruo na gucaya kuingi tondu mbeca ciao cia ukuru-ini iria matuire maigithitie kuria kwa NSSF itiramakinyira kuringana na kamiti ya bunge iroiga uhoro wigie mathire ma andu aria makorirwo magithii retire ni utwikite gitango maretia makiria ma ciringi bilioni 223 na milioni 14 mbeca iria magiriirwo gukorwo makirihwo tutanakinyia muthia wa mwaka uyu wa kigina no rathire tariki 30 mweri-ini uturi wa gatandatu uguo no takuga no ta ciumia igiri tu ciatigara andu aya makorwo makiheo mbeca ciao kukinyagia mweri-ini wa kana kamiti ya bunge iroiga kurarihitwo o ciringi bilioni 136 turuma kenda uguo hari na ciringi ingi makiria ma bilioni 86 itarihitwo aria marutire wira magikinyia miaka 60 ya guthii retire na ni maretia mbeca kiriganikana mbeca ciao ni gukorwo ciumite gukinyagia ihinda-ini riu na ni kurakirikana ona mwaka wa kigina wa 2023 2024 aria mahurukire wira no mathiite na mbere gwitia mathire mao makicunje kana ma ciringi bilioni 23 iria matakorirwo makirihwo thirikari ni rorio hikahike kuriha andu aya mbeca ciao handu ha gutura mathunguka kuria kwa NSSF magikinyira mbeca ciao kuri na aruti a wira makiria ma 85,000 aria makoretwo makinyite guthii retire no mbeca ciao itimakinyagira ni ukumenya by the way mbeca cia NSSF thirikari ino irikuo ni yaciongereire igicikinya gicunje gia 6 hari igana kuri mushara wa mundu oro hamwe na mwandikani uguo ni mbeca andu marengagwo no ciakinya ni kurihwo hindi iria mundu athii retire igagikururia na njira nene ni tuthii kuria kwa rurenda rwa CBK tumenye uria ciringi ya Kenya iracenjania na mbeca cia mabũrũri ma ũgeni-inĩ. Mbeca cia Kenya no ithiite kana mbeca ciringi ya Kenya no ithiite na mbere na gukorwo igitiria dola ya kuria Amerika tondu riu iri ciringi 129 na thendi igiri pound ya Ngeretha ni yabatirite ciringi 175 euro iri ciringi 149 euro 149 sterling pound 175 na dollar iri ciringi 129 no guo tuthiaga tugikwiraga mbeca ici wathie kuria ma commercial banks ni uthiaga ugakora ni cia babatira na kikina njira nene shesheni hakuhe nawe.